God is a covenant keeping God, riria kigongona kiu gigatua gukuhura, gigakuhurira ruciaro rwa mbere, ruciaro rwa keri, ruciaro rwa gatatu na kinya ruciaro rwa kana, na wahandire mbegu miaka ya thutha, no mbegu cia Ngai itithiraga. Hena mundu riu niki urauga apostle, niki urauga Ione hena mundu arari riu niki urauga riu ni ati uroiga we. What are you saying? Na muthuri tuturite na ona kigurire broti na nyumba na ngari ni sawa, ni ndigukugiria gurirwo tondu he kesi ingi ndari nayo ati muthuri agurire muhiki ngari no mutumia yake akuagwo ni nduthi, agwa na nduthi bara. What a shame. What a shame. You know the argument is how hatire kihiko ikoragwo ni ciana itumaga muthuri hatire na thina ningiri athia kwa mutumia ri ningi reke ngwire Monica gutire barori wa ogeni mukarange no ri ungi ni mutherukie gutire na gutire rumu ingagirwo ni andu eri mundu ena nguo oguo murutaga nguo na mutumia waku no guo muruta nguo na gacungwa kariku ko tangithondeka gwaku